Mundu gwitwo Francis Gashuri. Come on, ko hana atia? Good morning. Ndakena nigukuona. Niĩ nditutirigaine. Yes. Na ndakena nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta. Yes, karibu sana. Nigetha twĩke tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. It is always a pleasure. Lekenya vego geithia na ngai iria ciagĩrĩire. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie ndi ciothe. Unene wa Yesu uroka. Uroka na njĩra ya Maria. Uroka rĩngĩ. Uroka ngoro-inĩ citũ. Asante sana. Karibu sana. Na nĩndĩramenya ona ashirika a kanitha wa Catholic harĩa marĩ makĩria kũrĩa we thomaga nĩ thomaga kũrĩa gwitũ Ikino. Nĩ thomaga kũrĩa gwĩtagwo Holy Family Mugumo Catholic Church. Nĩ wa parish igĩrĩ. Parish ya mũciĩ nĩ Karuri St Martin de Porres. Na parish ĩrĩa rĩu niĩ njikaraga nĩ Ting'ang'a Parish. Our Lady of the Holy Rosary Ting'ang'a. No ndĩkĩrĩ wa outstation ĩtagwo Holy Family Mugumo Catholic. Karibu sana. Nĩtũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mwaka ũyũ ũrathira na makĩria maũndũ marĩa makoretwo kuo. No tambe tũhutirie mwĩroreri nĩkĩ kĩngathĩti-inĩ thaa ici nĩgetha tũcoke tũrore we take the stock of the year. Correct. Na nĩkĩ tũra expect next year makĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti. Na rĩu ngĩrora ngathĩti ya Daily Nation he ũndũ ĩratwĩra ũguo President Ruto arandĩkĩire mbunge ya bũrũri marũa akĩmera atĩrĩ nĩngwenda mũthondekere watho kana mũjenjerie tũndũ twĩgiĩ watho nĩgetha maũndũ maya metĩkĩrĩke. Na nĩ wamamenya nĩ marĩkũ ũhoro wa NGCDF ũhoro wa official opposition leader ũhoro wa gukorwo na atia nĩ marĩkaga gũcokia ciũria then ũhoro harĩa ha agenda maũndũ mau nĩ ndĩrona LSK itongoretio nĩ chairman wa president wa gwĩtwo Theuri mathiĩte igoti-inĩ maigĩte nĩ megũregana na ũhoro ũcio na njĩra nene mũno. Ũhoro ũcio nĩ ũrehete ndereti nene mũno. Yes. Tondũ first of all no mũhaka twambe tũcokie makinya merĩ na thutha. Ikinya rĩa mbere nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩno kũrarĩ na campaign cia gĩthurano gĩa president kĩrĩa gĩekirwo mweri kenda mweri wa kanana. Correct. Ndereti ĩrĩa yarĩ na team ya Kenya Kwanza ĩtongoretio nĩ President William Ruto ũrĩa wakĩrĩ candidate wao. Moga katiba nĩ njega ti hĩndĩ ya gũcenjio. Katiba ndĩkwenda gũcenjio. Then thikũ taigana rĩmwe ũguo thutha wa kũingĩra thĩinĩ wa ofici president arendekithia kugarura katiba sections shiganona rĩu hakagĩa na kĩũria okay what has changed gatiba yari njega na ndĩgũbatara gũcenjio rĩu in the office akauga tũcenjie maũndũ maiganona. Correct. Maũndũ mamwe marĩa mendekithĩtio rĩ nĩ ta mamwe marĩa marĩ ndereti-inĩ ĩrĩa yarĩ ya BBI marĩa mateanĩirio nĩ igoti. Tũtarĩu rĩendekithia rĩa gũthondeka ofici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩarĩ thĩinĩ wa BBI. Okorwo nĩ rĩendekithia rĩa gũkiua maũndũ maya ma to the gender principle rĩarĩ ndereti-inĩ ĩyo. Nĩ ũkũririkana na kwarĩ na rĩendekithia rĩa president no acagũrage ma minister kuma bunge hau thĩinĩ wa BBI. No rĩu rĩrĩa president arendekithia rĩ nĩ atĩ ministers mokaga gũcokia ciũria thĩinĩ wa bunge. Na wakana nĩ ũhoro ũcio wa gũthondeka funds. Tondũ tarĩu nĩ ũkona harĩ andũ a Katiba Institute merega gũtwara bunge igoti-inĩ makiuga CDF ni illegal, ni unconstitutional. Na wale watho wa CDF wa 2013 watho ũrĩa ũhũthĩkaga thaa ici wa CDF ni watho wa NGCDF Act ya mwaka wa 2015. Correct. Hĩndĩ ĩyo igoti rĩaugire atĩrĩrĩ wĩra wa mũmbunge rĩ nĩ mũtarĩrie thĩinĩ wa gatiba na wĩra ũcio nĩ wa kũrũgamĩrĩra andũ representation gũtunga mawatho legislation na gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ oversight. Igoti rĩa Supreme rĩkiuga atĩrĩrĩ o kuma ũrĩa kũigĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩa High Court, Court of Appeal na Supreme Court atĩ mũmbunge ndangĩkorwo nĩwe ũragaya kĩgĩna na nowe ũrarutithia kĩgĩna kĩu wĩra implementation na ndangĩ formulate acoke implement na ndangĩtuĩka nĩ areka oversight na at the same time nĩ implementer. Abunge makiuga atĩrĩrĩ magĩcenjia watho ũcio 2015 thutha wa High Court gũtua na njĩra ĩyo kuga atĩ abunge matingĩthũrima mbeca na no marahũthĩra na abunge matingĩkorwo wĩra wao nĩ mũbarĩrĩre gatiba-inĩ na ũmwe wa mawĩra macio rĩ ti kũhũthĩra mbeca. Na kerĩ magĩcoka Supreme Court na High Court na Court of Appeal cikiuga atĩrĩrĩ mbeca cia mũingĩ rĩ ikoragwo igaĩtwo na icunjĩ igĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩa mbere nĩ kĩrĩa kĩnengeragwo national government na nĩ the executive president national government tondũ national government no ĩkĩrĩ nginya na judiciary na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe na nĩ kũrĩ mbeca ingĩ ikoragwo igaĩtwo ikagaĩrwo thirikari cia matũra ĩrĩa twĩtaga division of revenue ikoragwo igaĩrwo national government na county government na kĩũria mbeca ici cia CDF ciha. Abunge 2015 rĩ makĩgeria gũthondeka maũndũ macio maugĩtwo nĩ High Court na nĩkĩo mathondekire watho wetagwo NGCDF Act of 2015. Rĩu kiuma gwĩ CDF yoka NGCDF Act of 2015. Rĩu tambe njĩra atĩrĩ Supreme Court ruling ĩno mararĩ nayo ya kuga ũguo rĩ ĩrareganire na NGCDF kana CDF Act of 2013 nĩyo yareganirwo nayo. No rĩu
currently as we speak kwena shirogi uhanditwo wa kuregana na NGCDF Act of 2015 no urathi na mbere na nikio riu ona taru ukoneta LSK na aria ngimararegana na mendekithia ma president marauga igoti ni riatuire mitaratara ya uhuthiri wa kigina kia muingi abunge matiagirwo no ukona mbeca icio, but at the same time kira kina bata muno ni kurania mbeca ici oko nitaruta cia CDF tondu mbeca cia CDF na iteithagia andu aingi muno makiria hii ni atia cingikwo nigetha citikore cithie na mbere na guteithia andu aria mari kuria mashinani even though maybe watho ni ugucenjecenjio kidogo kiu nikio kira kina bata na haya kiuria kinene ndi nakio kuri wega ciuri tondu maundu ma ni uhigirire mari maundu mana ma NGCDF that gender kana whatever gender present kiria ma minister gucokia ciuria bunge-ini no horo ucio ngiuma wake wa guthondeka gituro kia mutongoria wa mungethaniro ni maundu mariko matarabatara referendum tondu ndiona president Ruto ni arorira referendum akagai na goro muno referendum ona tigoro eri other than rugoro referendum kire gicoka egekari referendum ne kuwa maundu maingi muno tondu taru so far kwina andu mena ciuria ciigie thogora wa muturire for example of living kuri na andu hii mena ciuria ciganona na maundu ma referendum magirehwo ri ni makuanagia nginya maundu maria matari direct-ini ya referendum no ikoro iri referendum ya thirikari ino no ikoro referendum ya utongoria wa thirikari as we speak now nukugo no mwaka ugeri ko avoid referendum tondu referendum ne kururanagia na maundu maingi muno tutaru ngiririkana na referendum ya 2005 referendum ya 2010 ne igiragio maundu mote ti mahende yo current issues nukugo riu andu no maige ni mateaniria riendekithia riu ti tondu maundu maria mari hau ni moru but because rigi ni maratetia thirikari ni undu wa thogora wa muturire ukorwo uri o iguru but at the same time ri taru riendekithia ria kuga ministers mokage bunge gucokia ciuria ti undu gufatara referendum actually gufatara gucenjia mawatho ma bunge maria tutaga standing orders as we speak now o mweri wa June riria minister wa kigena aroka guthoma budget thikũ ici tuga tene yari guthoma budget na muhuko uri okaga naguo tumenya kira koguo riendekithia ria kuga ministers mokaga gucokia ciuria bungeri no ugufatara standing orders kiria hagikona thina kana kiria kingifatara gucenjia referendum kana gucenjia watho kuhitukira referendum na gikona tukuga ministers matuike abunge kana matuike member abunge ona koroni aria tuta ex official members matangĩota gũikia kura not a minister gukagucokia ciuria bunge ucio ni undu muhuthu muno haya undu ucio ihoro wa riri na he mundu ranjuritie kiuria ranjira na gacurio kwa rucio muri atiriri utikanu wa gitikira gikarirwo ni mubunge wa Moro ogwetwo KK niguo na kiria kikarirwo ni Ndindi Nyoro kuria bunge tondu finance na budget maundu ni meri riria minister wa kigena aroka guthoma budget ri budget committee ya budget ya Ndindi ri niyo ikoragwo ikiuga ministry no kuheo mbeca cigano na ministry no kuheo mbeca cigano nio makoragwo mena nyungu nio maihuragira honge ngurani cia thirikari kigina koguo nio committee itakwati nio committee ya budget and appropriation iyo ni ya Ndindi Nyoro iyo ni committee ya budget na ugai wa kigina gia bururi na committee ya finance ri committee ya finance nayo ikoragwo igitwira mbeca cia kurutithia wira budget ino ri cikumako ino nio committee ri ikoragwo involved na maundu ma magoti nio ikoragwo involved na maundu ma uria mbeca thirikari ikungania kigina kiayo koguo riu budget ni kuga matanya ni mariku na kigina ni kiriku na committee ya finance ni twiraga mbeca ici ri cikumako very good so for example riria tuge turenda magoti fulani manyihanyihio ri committee ira twagirwo ni gukorwo tukiapproach ri ni committee ya KK koguo riu kuria Kimani niwe turikoraga twaigua magoti matuhinyiriria ucio niwe twagirwo ni gukora na committee ya twaheo tubeca tunini tugakora Ndindi Nyoro mundu roretie kiuria kiu atuthie page 2 ya ngathĩti ya Nation president kuria bururi-ini wa kana arari umwe wa president mara marathite kuria America na kuratuka ni araco ndanoka moko matheri well maybe jorage one more step tutwambe tucoke thutha hanini giti giki kirendekithio kia mutongoria wa mungethaniro ni giturwa ni ndereti ikoretwo ho miaka mingi no ru kiuria kiria kirene kiagio no gukorwo gikiurio ri mutongoria wa mungethaniro ri mawira make mari koragwo me mariko wa mungethaniro ri ni ari koragwo member wa bunge kana hii relationship yake na bunge iri ikoragwo iriku hari na riendekithia ringi ndironia ria watho ndironia rikiuma wa ipana some members a KANU maraiga ati mutongoria wa mungethaniro aheo mawira 13 mamwe ma mawira macio ri ni gutuika ati ni ari aragiria bunge rita rimwe o
o mwaka o toria president ekaga na akarehe report iri aragiririo ni abunge scorecard ya kuga thirikari ikite atia kana niku thirikari itareka wega. Then Kelly makauga rikithia riu rikauga ati mutongoria wa mung'ethaniro ni ari koragwo na uigirereki wa kuria ciuria kuma gwe thirikari na agacokeria andu ciuria icio okota tuge ni maundu ma services fulani oko wena ciuria ciegie thirikari iraruta wira atia ugathii ukoria mutongoria wa mung'ethaniro na akiaga kuriria ciuria icio na rikoragwo mundu uria warikia na baigire thiini wa githurano gia president. Riu kiuria kiria kingi kitogio no gukorwo tukiurania ni riri then tucoke to distinguish tuteithore opposition ungirera mawira maria makao mahetwo bunge representation, legislation, oversight. Bunge riu ni opposition koguo it's a misnomer riria waigwa mu bunge akiuga ati twi thirikari-ini, you know, like abunge thirikari na abunge mung'ethaniro ordinarily gutiagio no ukorwo na kindu kia muthemba ucio ati ni kuria abunge thirikari na abunge mung'ethaniro. Actually bunge thirikari tondu ni rumwe rwa honge ithatu cia thirikari koguo riria mubunge ari kuria bunge ri ti muno gukumia thirikari ta hihi kumeteithiriria kuruta wira oko hena ciuria ciagio ni kuria akoria on behalf ya muingi. Asante sana. Page 2 president ni arathire kuri America na ndona ta president kana thirikari na Kenya kwanza ni irageria kugucia muna wa west no rikana hende ya Kibaki na hende ya Uhuru ni maracokete muno China, Turkey, Russia, mabũrũri ma east policy tarugirira o thirikari ingira thiini wa wathani ri ni koragwo na mitaratara yayo tondu ta bũrũri ta wa Kenya no kwiyuki economy ni ire ya kwiyukiriria na twetagwo na githungu developing nations mabũrũri maria mareyukiriria riu koguo mabũrũri maria mareyukiriria no mwaka maikare magicaranagia na aria makoragwo mari na economy riria ri iguru muno maita maingi mabũrũri ma east kana mabũrũri ma west. Taru ungirora okoneta president Uhuru Kenyatta the former president kana former president Kibaki marorete muno mwena wa east na nikio wonire hindi yo presidency ya China ni igwikire muno guku. Riu President William Ruto maitho makiru marorete muno makiria kuria west na nikio kuona taru okoneta ambassador wa US guku Kenya Margaret Whitman maita maria muonete State House thino wa mieri etatuguo mithiru ni maita maingi muno na no muonete ginya kuria kwa deputy president na maundu ma muthemba ucio riu koguo riu ni mitaratara ya thirikari kuria rorete na umani ati thirikari ndingiota kwigania economically no moka twikare tugitegemeagira mabũrũri maria mangi gacoka ngaigwa international ri America ni iraigwa threatened ni mabũrũri macio ma west ni marokete muno Africa ni marokete muno Africa na you see undu mwa ndugi matari mamenya ri ni ati Africa ni imwe ya continent iri ikoragwo na indo nyingi muno but at the same time tukoragwo na thina muingi muno ninyo na it's a contradiction. Tutaruo girora kona minerals maguta gold na ndo cia muthemba ucio ciothe nginya na agriculture Africa ni koragwo na twina utonga no turi athini twina utonga no turi athini ndanyita riu na thina uria koragwo ho riu ona ni wa muhuthirire wa indo icio tutaruo girora taru mabũrũri maria makoragwo na minerals muno ri matiagaga bara Tanona taru daishi turaria kwina ngucanio muno kuria DRC Congo. Yet bũrũri wa DRC Congo ni umwe wa mabũrũri maria matongu muno makiria. Ungirora mabũrũri maria mangi makoragwo na haigo ciothe ni makoragwo na indo nyingi muno. Tanu ni na muthenya ngiria kwa na ngucanio ya Sudan na South Sudan ni uhoro wigie maguta. Riu koguo tungihota kuhuthira resources citu wega ta Africa ri no tuko tu continent imwe dogu muno na nikionaga ringi mabũrũri ma west east ni makoragwo na interest muno tondu other than kanyamu karia maratuheri no makoragwo mena hekindu makuaga ndagwa ni mokaga na ndege mageciria ni msaada mamurehera no magacoka makua twindo twitu turia tuthiaga ginya guthondeka indo cia goro muno. Precisely taru ungithie mabũrũri ma nanja ri murimi utwiroreire wa kahua kana wa macani utwiroreire rucino ruo muthiri hi ndio kana amenya ati kahua gaitu na mamashani maitu matwaro kuria nja nimo mathia kwagiria mashani maria magerera mucamo blending ru agikorwo maitu nimo mathia kuongerera mucamo ri itungi mathondekera guku makendagio na kuu mena mucamo uguo ni kuga murimi we kuria Murang'a kana Kiambu gwitu kana Nyeri kana kuria kungi guothe ukuragio mashani na kahua ni aguteithika muno makiria maundu maingi ni maugi na mitaratara taru ngitwiria nona mabũrũri mau manene ma ruraya matienda tumenderia indo citu cie post processed matiendaga ati taru mahota gukwira atirira tukirehe kahua ati wale kahua ge package ni gegute ati oni mena warehouse njega muno cia kota kuiga kahua kau at the highest fresh level nago karari ke roasted kana ke beans
ke green beans ati ona mwaka kuari mugetia mugathondekera ku Kenya ekinya kuri America ni gegute mucamo anyway no maundu no kwenda gututhia so taru agikorwo ni kugathia gwika blending kaimite guku gwo kahana ri ugu ni kuga no gathondekerwo guku no ru naguo ru challenge ikoragwo ho ni ati taru thirikari ingiuga kariendagio ge processed na mwana ule onge nao makanyitanyitia riu kugo riu haria maundu gubatara kuma kuri gutigwo nako riu kugo ni scratch my back I scratch yours tell page 5 kuria kiama kia independence kanu ni raikiria ja mundu gitwo Nick Salat kwena thina muno thina wa kiama gia kanu tondu maena mucemanio kuria mwana wa Naikuru na kuratuika ati Nick Salat ena mathina maiganona kurerikana ati ni maena ngucanio na chairman wa kanu Gideon Moi kurerikana kwina properties cia kanu ciendetio na njira ya ngungo na riu tondu mwandiki munene niwe signatory wa maundu macio ri kuragituika abe atuike suspended na ino neo riu challenge ire nene muno ya democracy itu kana political parties cito cia bururi igiri ginya mwaka uyu turi wa 2022 correct ni kiama kiriko gitongoretie gigacoka gigakorwo no githia na mbere taru NARC ni ari kiama kiria giathanaga mwaka wa 2002 nikio kiingiririe Kibaki kiama kiu thaa icio muthiri kina bunge igana gitire by the gitire haya ona nikiathire gikigayukana gukigia na Kenya na nakire ya ngiro itagwate riu neo NARC okay haya taru gicoka uthie taru kiama gia PNU kiria giateithirie president Kibaki kuingira ria 2007 kiama kiu gitire mubunge ona omwe ni giathirire haya uka mwaka wa 2013 TNA na URP mathondekire Jubilee later on mwaka wa 2017 no makigira yari TNA na URP yari coalition chama icio bridge na ni handu hacekeri ati niguo racungiriria mutino ucio nuni tuingira December na unfortunately December na kihinda-ini giki gia thigũkũ ri ng'ano iria muita maingĩ tukorwo tugika thiini wa nyumba citũ cia mohoro ri ni ng'ano ciegie mitino ya barabara na nguhoya muno rita rĩrĩ tutigakorwo na maundu ma muthemba ucio tondu maita maingĩ ona rĩrĩa kwagia na mutino wa muthemba ũyũ ri kaingĩ na kaingĩ tũrĩ hũthĩra ya kuga nĩ andũ igana makua nĩ andũ erĩ nĩ andũ mũgwanja nĩ andũ atano but harĩ gikundi kimwe kaingĩ na kaingĩ tutaroraga ũhoro wakio na nĩ gikundi gikoragwo very critical tondu andu aria matuika ni magurara uru thiini wa mitino teno ukaigwa andu 10 ni magurara uru uguo ni kuga mundu ucio ni mundu urahota gwithiira wira akerutira wira wake riu mundu ucio riu for a certain period of time mundu ucio riu ndehota kwirutira wira wake na njira iria yagirie tondu ri egukwo mundu wi thibitari wa guteithiririo na maundu ma muthemba ucio ona bill cia thibitari riu koguo hena fata muno makiria kurora bara citu ringi tondu ona design ya bara ni koragwo igicangira muno thiini wa mitino ya muthemba uyu riu koguo knee-jerk reactions ti riria mutino wahanika hedo niguo turiga reke turore bara ino nikiikite riria mutino wahanika reke turore bara ino nikiikite taru ungirora taru riria kwiriga kugwa bathi daracaini kuria mwena wa Ikamba-ini nginya no muthi mwaka mugima later daraca yo ndiri yarika guthondekwo na no gukura na hindi ni kwari na ndereti nene muno hii reke twake daraca no mutino ucio wahanika na andu acio mathi kuona rugano ruru rwa thirari daraca ndiri irarika uguo ni kuga hena fata to gwetagirira riria mutino wahanika ati niguo ru ukona thirikari kana ministry ya tengera kugeria guthondeka maundu ma muthemba ucio kagutangigia hi na kindu ta audit ya bara citu ciothe twike audit engineers maigire hau na andu aria mohigirire maundu ma technical maigire marore bara citu ciothe matwire farana ni gubatara gucenjio ona mutino tari urekika rugano ruria turahe rugano-ini ruru wa mutino ucio ri hamwe turetwo award award arakoretwo na wira na ru arari athie agasign contract arakua. It's that sad. Ngano story cia muthemba ucio nicio cikoragwo ciina thina muingi muno. Toni ukuririkana mutino urekikire muthenya ungi bara ino ya guthie Meru. Nithi. Mutungatiri wa ngari-ini yo na I think mutumia wa mutungatiri wa ngari-ini yo wagire mutino wekorire mutino-ini icio ugacoka wakora ni atigatwa na tunini. Riu ni maundu makome maritu muno makiria. Basically mitino mingi ni ininaga iroto cia andu aingi muno makiria tutaru mwire tu ko ni arathire ara sign contract yo na araberia kuruta wira wake ri ni angira eteithirie o ni angira eteithirio na family yao tondu maita maingi families nyingi ikoragwo igibatara o mundu umwe tu kwao
one otheri family ukire haya riu he kaundu kangi ke hau gathiti-ini page 12 yes magavana he undu marenda ngo wathi thibitari haria Kiambu Referral mbeca iria watiga hau igatigirwo wa matangi na hatire na bara kiria kina bata muno makiria ri ni mbeca icio ri ciatigara ri igutigara igika atia correct tondu umani ati thirikari citu nyingi cia county ri ni irogotaga kigina kinene muno gia kia mathibitari ona taru wari wathi haria rwaka ni ukuriha parking na kuria kungi no ru maita maingire mbeca icio citigagwo cigikatia tondu mbeca iria maita maingi itakoragwo ci accountable itahuthikaga na njira iria yagirire ni mbeca ciunganagio thiini wa thirikari citu cia county on source revenue maita maingi ici nicio cikoragwo cigitanukwo as long as ni cigwikirirwo mitaratara iria yagirire o ati kwa muhiano uge okomo ni ariha mbeca cia thibitari kuria thibitari ya Murang'a kana ya Nyeri kana ya Lamu mbeca icio cia tigarari igakorwo ina njira ya kuhuthira itigatuike ati mbeca icio cikurutwo thibitari ithi ikagure cai thina wa maofici ma thirikari kana ithi igathondeke kindu kingi ni itigwo thina wa thibitari iyo iteithiririe thibitari oro iyo okorwo ni ta kugura linen macuka maria arorume mahuthiraga kana okorwo ni ta kugura dawa na maundu ma muthemba ucio there is no quarrel as long as mbeca icio ni ikuhuthika na njira iria yagirire na meke atiriri kwanja undu ngi ma advice makorwo makihuthira mbeca icio gwika preventive measures precisely tutia gukorwo ningi na arwaru ngi maroka thibitari actually gicunji kiria kinene muno kia mirimu iria tari o muthenya ri ni mirimu preventive tondu taru ungirora okorwo ni ta mirimu ya nda okorwo ni maundu iria yumana na mai mena giko irio cina giko na maundu ma muthemba basic hygiene public health ni maundu mangihota gukorwo magiprevent taru thiko ici maundu ma tene ni tuonaga tugikura nona kuria kwanyu ikino niguo ka andu metagwo herothi goka ko inspect na mario ruwe marora nginya cioro marora nginya kia mucii ni moka makarora nginya thiko ici mathire ku na nikionaga mirimu mingi ile I would say more than 50% ya mirimu ile twaragwo thibitari ni mirimu preventable kuguru tungi public health mara matigirwo ni negerwa ndo cio mathi kuria mashinani mathomithia andu maundu ma public health tathie page 18 ni wiguaga uhoro wa mutire witagwo baobab witagwo mbuyu baobab no adirikana bũrũri wa America kundu witagwo Georgia ri ni marenda gukuaga miti iyo itu na iragorwo mingi muno kuria mona bata wa kumenyera kuratika mahuti ma muti ni medicinal watika mbegu ciaguo ni mbuyu ni ikoragwo na nginya indo madini mega kana indo njega cingurio cingira mwiri iteithagia na ningi ugacoka watika atiriri muti uyu ni kihumo kia mathaga mau agweta heritage itu kuria mwena wa gicua-ini no aria marendaga mathi ma uhande tondu maigaga uwa gwitu niguo original na wathi kuria ni mekuhuthira kuhanda tondu ndecokire kumenya bũrũri mangi matikaona habitat natural ni cia gwithondekera ni artificial na rure taru agikorwo andu acio ni maroka makauga maundu maria mothe mangihota gwikana miti no ri kai scientist aitu na andu aria mohigirire maundu-ini ma muthemba uyu ri kama tangithie kuria Kwale mafundithia andu aria maikara kuma mbere no muti uyu no guteithie kaundu gaka na gaka maundu ma value addition taru ngirora kiguhe example taru henya mu twitaga korosho cashew na ni kuraga muno kuria Kwale ungingira thina wa supermarket uthi ugure cashew nut ka packet karia kanini kegoro muno makiria no taru no uthie kuria Kwale ukore mundu wina cashew nut cikuraga uguo by the way ndamoragia nginya ndonagia ate maguthaga na iganga magacihehia nigetha it's natural ni kindu kirakura ku kiria maita maingi kiria wina kio ri ndumenyaga value yakio nginya riria mundu ungi uri ukakioe athie arute wira ungi nakio one mbeca niguo ri realize haya na by the kindu giki actually ona drani ndigo thikunenethia hau kikombani kana kikoani haria wone ura irakura naturally noiguo rira kilo hakuhi ciringi 100 kilo imwe kilo ngima na ni hakuhi na ni nyingi muno uingire ukunda airstrip woe gatege hau worie uge ni kwenda kuheo tunyamu tuu in fact iyo niyo challenge area nene muno murimi witu wa Kenya akoragwo nayo taru reke nguhe example murimi wa waru kuria Kinangop murimi wa waru kuria Kinangop kana murimi wa cabbage kuria Kinangop taru turi coco witu ikara kuria Karangatha haria hetagwo kwa Bongo murimi ucio ungicoka mwire oke aingire mukao umwe Nairobi tekugweta for example ni uriku tuge Gashuri restaurant oke agure thani imwe ya chips waru cio ri no agure almost the same amount of money endagia ikonia rimwe ria waru thani imwe ya chips thani imwe no endia almost the same amount endagia ikonia rimwe ria waru
Agikoro ni ukwendia cabbage shiringi 5 for example ucoke uke Nairobi uingire mukawa muna wetie cabbage icio cienduge thani we mukwenderio bia cigana o hakuhi shiringi ta 100 koguo weka mathabu mau ukona murimi maita maingire ni unagwo guoko ni undu wa kwaga mitaratara miega ya value addition to imagine riu taru murimi tocio wa kuria Kikowani wina mbuyu toyo kana wina cashew nuts ta icio kana murimi we kuria Kinangofu na waru wake agigetha waru icio ciake ona ciage gukorwo in market hede yore cigwo handu cigie value murimi ucio ndari hede mathabu make magathie no ru agikorwo turikaraga maundu seasonal riria waru we muingi ona ti broker roka gukwira egukugurira ti urera broker ukumwenderia atia no urakwira egukugurira atia ru hau niho ninyona murimi witu ne power yagire ukorwo ikwimwendia ti kumuguri precisely. Haya tuthie page 23 nigetha coka turigie na cartoon page 23 ire ndigukurite horo wa riri yo county news ndigukurite horo wa CF county ru ni marero atiriri na no ru commissioner of revenue allocation yaramera atiriri we besa cianyu mutigacoka kuya besha fari na kuya besha fari ni onjirere huthu muno ya corruption thina wa thirikari citu cia matura tutaru maita maingi umani ati wona wathi taru kuria parking ine andu aria makao kuria parking ine ni ukuiga ngari rigio ko ringi parking ikore hegio tugeta ciringi 50 ukamunengera kibao agaikia muhuko ukaiga ngari yaku hau wonaga ngari ni nyingi thina wa parking no kiria marehe hatire but unge automate ni kuga mbeca icio ni ciringira kuria ciagireire na ni njira huthu muno ya kurehe mitara ni tumite thina wa gwika maundu manually ndu tureka maundu digitally kugo na oi wa kigena thina wa theri county wagi no ukoro urio digital nigetha kugio na accountability tondu umani ati tarugi kama mathabu ma thirikari cia iria cietagwo cia municipal ni urikana kanjurire muthufari taru wigwa muthufari muna ni wakoragwo na mbeca nyingi o ati wakombagira iria ingi how comes thiko ici methufari yo tondu thirikari cia county ni methufari iria ya tene how comes tihota kurogota kigena kiria kiagirire o ati ginya ati county thirikari ya county ingiaga kunengero kigena kiayo in time ne thirikari nene thine wa share revenue yayo wigwa ruti wira a thirikari cia county ni maikara meri 2 3 4 matari mararihwo ndanaigwa ginya county imwe si ginya Quran office atirathi gukomba maguta mugakomba petrol ino mware mone kuriha mutiri mora mariha cioka bia mukamba guthi gukomba guthi kuriha kunge cash nigetha mutikaote kuriha haya kana ginya ndore cash ugakora atiriri mbeca cioka cia kumariha tondu mwacerithirie mishara ine yake na ni amereire mawengi 10,000 for example yes ukoro aruti akuwa wira aria me mucie uramariha ciringi 6,000 recurrent expenditure ni witaga recurrent expenditure tuabo kwali uhoro wa mishahara peke yake mishahara peke yake agikora mareha ciringi 5,000 out of 10,000 iri urarehe na hindi yo gutiritwo ri thitima ti ndehere mai ti mari heri githomo ciana gutire hindi it cannot be sustainable rukoguo thirikari is about being lean and efficient yani andu anini but mararuta wira muingi heru hede ndaragia na mundu ungi uruta wira thina wa thirikari ya county muite kugweta hara njira atiriri ati me nderefa aige gukira ngari ndari kanona gwiko audit ni simbaratu abire ka audit kore gwake Kisii ugakoraga ati materefani maingi gukira ngari wakirigwo meka ona ikoro ona kiuga atiriri ona ko ni eri ugakimenya eri ngari urakora ni ana ngari imwe riu ri ugo ni kuga he atatu muthenya mugima matare wira me no tukigio mwene wa ko relief we ona ni akirelieve ugo aya ngeri nike mareka hatire wira mararuta that means they are not necessary nona to do it's about efficiency to do beje cio cia acio eriri nicio cigethi ku make sure thiftari ina dawa nicio cigethi ku make sure that mirutire ya wira ya thirikari ina fata no ru maita maingi kuigwa mundu wa ngio atiriri mundu cio andu acio eriri urenda marieku but at the same time musharo cio wado acio eriri hihi korono no urutithie mbeca icio na njire njegega makiria ri no ithondeke mawira ma acio eri na angi aingi makiria koguo thirikari ciagirwo ni gukorwo being about lean and efficient neo style ire wona ikihuthika thina wa private sector maita maingire ukoraga he mundu umwe uraruta mawira meri matatu but at the same time mawira mau meri matatu uraruta ni marahota ku create mawira madu agi eri ona kone indirectly no ruo gikoro o governor oka kana andu ake rutare kuma thirikari cia county cia 2013 2017 2022 2027 within 4 years kwena
grupu inya cia aruti a wĩra thĩinĩ wa thirikari cia county, it will not be sustainable. Haya, hau kona inene ati andu a Tharaka Nithi ni marenda kwehererio capital city yao, tumite capital city kuma Chuka ithie Katwana, gwĩtagwo Kathwana. Na nĩ gwakirwo nginya ona maofici na I think ona nyũmba ya governor nĩ kwĩrakwo kũrĩa Kathwana. Wĩ Chuka, Kathwana nĩ mwena ũrĩa wa na kũrĩa Kĩanda. Ndida ngithimĩrwo ngereire ĩrĩa ya Timau, koguo ndidagere ya kũu nĩ thia ngĩta maingĩ mũno. Nĩ mwena ũrĩa wa na kũrĩa Kĩanda. Chuka nĩ hakunderu mũno makĩria. Rĩu koguo nĩgetha kũgĩa na wandandũku makauga ĩtwarwo mwena ũcio ũngĩ wa Kĩanda, which makes a lot of sense. What is the distance? It's about 10-15 kilometers. Ti handu haraihu muno. Na by the way na area ni kuri ona university giakirwo yaumite Chuka University igiakwo mwena ucio wa Kĩanda etagwo Tharaka University. Koguo ni wega hiyo na gukiandandura kidogo to taru nyonaga thirikari nyingi ona cia county ukoraga o haria office cia kanjo cia koragwo no ho nginya na office cia governor yacokire gukorwo ho. Riu gakoraga ni hakunderu muno makiria, yet ungiandandura no utige town imwe ukauga ino ni town ya kurutira kuhurira biashara, ino niyo igukorwo iri town iri ikoragwo iri capital city. Ona ni kwari na riendekithie muthenya umwe ati maofici ma thirikari ona thirikari nene marutwo kuma city center matwarwo nja ya city center, na ni ndona riendekithie riu ririega muno tondu taru ngikorwo thirikari ina Nairobi gatagati gutire hindi gukagea maundu mau ma muhatikano na maundu ma muthemba ucio, but ungiciandandura tware maofici kundu ngurani ri ni wandandura bururi na ni wandandura ona mirutire yawe. Na ngũcio horo wa kweheria mĩciĩ mĩnene gwa county ri, tondũ nyonaga county iria ciakorire mari ta provincial headquarters ta Embu, Nyeri na Ikuru ni ciarĩ na office cia kuigana, ni ciarĩ na advantage gukira kuria kungi. Haya, undu ucio gigacoka ngona atĩ horo wa guthamia town ithie haria hangiri no arikana Kirinyaga ni maregaga yume Kirugoya ithie Kutus, no arikana ni maregaga yume na Nyuki ithie Rumuruti, no igwa ni kwarehagwo ningi thina Kiambu irutwo Kiambu town itwarwo Thika. Ngwicia maundu ma kweheria county ni makoragwo mena thina muingi muno. Ni kunyitirira muno uria andu moe ukaga gwitikira gucenjia. Tutarure agikorwo uguthamia nigetha wira uruteke wegega makiria ri na nigetha ona wandandure space kuringana uria yagirire hatire ngucanio, but you see argument ikoragwo atiri wona wathamia ri value ya tuge town ni I don't think that is the case, tondu ugutigo andu amwe kuu. O ni governor ore wa Meru witagwo Kawira Mwanza governor, but MCAs 67 out of 67 aria mari kuo makiuga governor inokeri uguo ni kuga hena issue, tondu na ngirona na impeachment ira cianekwo hau mbere tugiona ko ni kuria Embu, tugiona ko ni kuria Kiambu gwitu Nairobi hinde Sonkora haguragwo Chepkonyo na kene aria kuhagurwo ukoraga at least buge ni koragwo igayukanu. Ukoraga oko ni ta 67 taya 37 ni mara support 30 matira support, but ino ori unanimously uguo ri ni kuga hena gathina. Thina ria munene muno governor wa Meru enaguo ri ni ati dari MCA ono mwe tondu agicaguritwo kiri independent. No I get dari MCA ono mwe kiama kiria kina MCA aingĩ muno thĩinĩ wa county assembly ya Meru ni kiama kia UDA. Gicoketwo ni kiama kia Devolution Empowerment Party DEP, kiama kiria kia muthuriro wetagwo Kiraito wa Murungi na gitagwo Mbas. Kiama kia Jubilee na kio ni kiri MCAs maiganona. No MCA are all regardless of their political affiliation kuga ni marenda governor aguru uguo ni kuga hena gathina. Maybe na ino niyo challenge ya magavana maria makoragwo macaguritwo na ciama iria itari na MCA maingi kana macaguritwo mari independent. Ungiaga gukona njira ya kurutithania wira wega na MCA azaya nduri hindu karuta wira na MCA azaya mara ugati governor ni aremetwo kuruta wira nao ni aramanyarara na ni aramariria uru maundu ma muthemba ucio. Hihi maybe ndonire nginya muthenya ungi president arari kuria Embu ni ageririe kumukaira kumwira ageria gucokaniriria county assembly ya Meru nigetha metikire kurutithania wira nake, na ni kwari na mucemanio wetitwo kuria kwa office ya deputy president gwicire kiumia giki na MPs hena bunge jo aiganona akuria Meru na marerire ona president na deputy president tiganai na maundu ma Meru na kai twefange na maundu ma Meru. As we speak, Jorogeri, impeachment motion irahetũkirio kuria county assembly ya Meru ri nirarehirwo bunge ya Senate. Riu bunge ya Senate kuma muthenya wa ira tarathiko mugwanja uguo ramithi ino turorete nigugetwo giikaro kia mwanya gia Senate nigetha moke mariririe impeachment motion iyo matigaikia kura muthenya ucio no ni magoka kwaririria nigetha
macoke ma form committee ikoragwo committee ya andũ 11 nigetha macoke mathie mauge kana hihi maundu maya marehetwo ni MCAs aya ri mena muthingi kana matire na muthingi rĩu kuga governor enaga chance ga guthie gwitetera thĩinĩ wa bunge ya Senate. Joria kamĩtĩ ĩno ya mwanya ya thutha ĩrore wĩiti ya cira ri ĩgĩũka yuge ndĩrona cira ri no cira ũcio ũtuĩke nĩ ũgũikĩrio kura plenary ri ĩhotwo gũthiaga atĩa hathiaga atĩrĩrĩ committee ingithie yuge tru tuge kothi athitangĩtwo na thitango ithano yes committee ingithie yuge twarora tuona hatire uira muiganu wa thitango ici ndereti yo thiragira hau kamĩtĩ nĩ binding kamĩtĩ wona yahĩtũkia yuge hatire na mahĩtia kĩte ri hatire cira ũkareho thĩinĩ wa plenary cira ũcio ũgakorwo thirĩire thĩinĩ wa ũkoraga kwĩ nominated senator ugaikia kura ya handũ-inĩ hakwa handũ-inĩ ha delegation ya Kiambu kana handũ-inĩ ha delegation ĩngĩ no rĩu ũrĩa senator ũrĩa leader of delegation angĩkorwo thio ikie kura ya yes uge kura no rĩu hau ndũngĩkorwo ũthiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ nĩkwandĩkagĩra marũa agakũ-delegatĩra na marũa mau agacicia a copy kũrĩ speaker wa bunge ya bũrũri ĩkagwo kĩ secret ballot kana nĩ yes kana acclamation ĩkoragwo secret ballot ĩgũikĩrio secret ballot kana rĩngĩ gugetwo by delegation senator so and so I vote yes I vote no I vote yes I abstain na maũndũ ma mũthemba ũcio no tero maita maingĩ ndanona rĩrĩa kwĩna impeachment discussion teno ri ma senators marĩa makoragwo maumĩte county ĩyo ri nĩmeyeheragia nĩmeka kĩndũ twĩta abstaining makoiga niĩ ndũkoneke ta kuonania ta ndũrĩ na interest muno no omani atĩ nĩmakoragwo na interest maita maingĩ to tũronire rĩu na maseneta nĩmo maracoka gũtuĩka governor rĩu nĩmo maracoka gũtuĩka governor tarĩu senator wa kũrĩa county ya Meru Kathuri Murungi nĩwe deputy speaker atinaga kũbia ka green nĩwe deputy speaker wa kũrĩa bunge ya Senate na nĩmagucanĩtie mũno na governor ũyũ gwĩtwo Kawĩra Mwangaza koguo onakorwo no ige nĩkwenda ku abstain rĩ but you can be sure nĩagakorwo influence maita maingĩ mũno maseneta marĩa mangĩ tuikirie mundu uyu nja but at the same time una senate ingi muikia jari no thigo tine high court court of appeal supreme court otoreto ni mundu gwetwo Martin Nyaga Wambora agika ucio niwe survivor in chief tondu aikirio impeachment maita meri ni bunge ya county senate kimusave litare mwe bana herutithie wira wa blackmail muno wona warega gwika uu ni tugukuhagura tondu iyo ni okoragwo maita maingĩ secret card ya MCAs maingĩ but at the same time nĩwega kuga taru ũngĩrora mbeca iria cikoragwo cikiheo bunge cia county maita maingĩ mbeca icio cikoragwo ciumanĩte na thirikari ya county koguo titore taru nona bunge ya bũrũri na thirikari nene ũrĩa cikoragwo cikĩrutithania wĩra bunge ya bũrũri nĩ ĩrĩ kĩgĩna kĩayo budget iru county ni marandege na by the way nĩwekaga nĩ kũrehe that nĩ kid very contentious tondu maraiga atĩrĩrĩ aikorwo governor aratwathĩra nginya mbeca iria ci rightfully ours cia assembly na nikio riri na nikio okoro ni kwenda bunge tuike truly independent na heote kuruta wira wayo na njira ĩrĩa yagĩrĩire ri kigina gĩa bunge cia thirikari cia county nikĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ independent ũrĩa mekwenda kana mbeca ciao maigua mekwenda gũthiĩ trip nĩ thĩna wao wega wa mbeca cia thirikari nĩ atĩ nĩ ikoragwo na accountability processes na mbeca cia thirikari ndũkĩnengeragwo na ikonia ũgakĩrwo atĩrĩ ciaku nĩ ici ũkaneo na ikonia kana mondo gaikia cikoragwo vote cia thirikari kuguo nĩ kũrĩ if miss kuguo ndũngĩ itikoragwo ciũkĩte atĩ ũkanengerwo gaikia ndiro atĩ rĩu ũrĩa hingũragwo gũkaruta apana ikoragwo thĩinĩ wa mĩtaratara ya thirikari koguo nĩ ũgũtũmĩra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo integrated financial management system IFMIS tarĩu bunge ya bũrũri rĩ ndĩheagwo mbeca ciayo nĩ president senate na national assembly matiheagwo mbeca ciayo nĩ president no county harĩa thĩinĩ wa budget ĩgĩthomwo rĩ tũkorwo tũkiuga judiciary magaĩrwo kĩgĩna kĩna parliament parliamentary service commission magaĩrwo kĩgĩna kĩna kũrĩa thĩinĩ wa bunge cia county rĩ governor agiuga nĩ ekwenda kũnyarira bunge ya county matirĩ hĩndĩ makona mbeca kana rĩngĩ akamacerithĩria kuona mbeca ciao so nĩ manengerwo mbeca ciao na matuĩke accountable tondu ũguo nĩguo gũtũma bunge ĩtuĩke transparent na ĩtuĩke independent ũguo atĩ no ĩhote kwĩra governor hau hatirathiĩ wega na gũgatuĩka ũguo thank you ndĩratũma tũkirie gacuri tũramũra ngathĩ tũkĩroraga kana tũgĩtĩkaga stock ya mwaka mũgima ũrĩa maũndũ makoretwo mahanĩte na tũkĩgeragia kũrikĩra thĩinĩ wa ndereti tukana ũhoro wa kũmũramũra ngathĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Francis Gachuri ũrĩa nĩ mwandĩki wa mohoro o ũndũ ũmwe nawe kũrehagĩra tabarĩra ndona mũkĩnjĩra mwendete mũno ya kĩrĩrĩmbĩ every Sunday katamba tũkĩrĩ tũgĩcokereria nĩ tũkũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Good morning.
Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Rita radio horo wa ma. Angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra radio horo wa ma, nĩ ngwĩtĩkĩra ũcemanie nake. Kwaga ũguo ndũkuona mũirĩtu wakwa. Auga atĩa? Ke mũrakaru. Nĩ mũrakaru mũno. Kaye gwĩka atĩa? Gũkũ gĩcanjama. To gũkorwo Sharina hakire thigari nĩguo manyite Prita. Ona gwathiĩ atĩa no nginya nyone video ĩyo. Fareno urona haha niyo irekirwo lamine thirikari. Atĩa no nginya nyone video ĩyo.